Wabici-inĩ cia kambuni ĩno taũni-inĩ ya Mabanda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩkuo igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio. Bodi ĩno ngũrũ na ĩrĩa ĩtungatĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 18 ĩheanĩte mathaga ma ũtongoria kũrĩ bodi njerũ nĩguo kuoerera ũtambia wa maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga. They have gone through a vetting process through the very legal means cia ku advertise ngathĩti-inĩ citũ, na andũ arĩa mokire makĩvetwo na makĩoneka nĩo magĩrĩire mũno nĩo me haha mbere wanyu. Kambuni ĩno no ĩcenjetie rĩtwa kuma ũrĩa ĩretagwo ta Gatanga Community Water Scheme na rĩu ĩretwo Gatanga Water and Sanitation Company Limited, kũrĩa rĩu thirikari ya kaunti ĩna uge harĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno. Tunafurahia kwa sababu sasa tunaweza enda kwa bank na tuitishe facility through the approval of our leaders, tuweze kuextend maji kwa customers wale ambao hawana maji. Hiyo ingewezekana wakati tulikuwa tunaitwa trust. Sasa tunaweza pata support ya county government and the national government without limitation ya aina yote ile, kwa sababu sasa tunaitanishwa na serikali. Kũringana na mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu, ũrũgamĩrĩri ũyũ mwerũ ũtanyĩtwo kũnyitanĩra na thirikari kũgerera rũhonge rwa Thiwota kũrehe tabarĩra cia maĩ gũkũ Gatanga. This company is the first agenda nĩ kũmũhe maĩ. Agenda ya kerĩ mandĩke anake aitũ na airĩtu aitũ arĩa athomu, wĩra wa plumbing, wĩra wa accounting. Ĩtiguo nĩ tondũ ĩno harekete atĩa na tondũ infrastructure to wakiwa ni hadi water na over those other agencies we are not make sure maana mataba na kudania be na ndigeza make sure maana makinya kila mtu in the next 2 to 3 years. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya Gatanga John Kairũ ereire mũingĩ ũrĩa matungataga gũtigĩrĩra nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ matheru mĩciĩ-inĩ yao. Hena borehole turarĩkirie mũthenya last week na nĩ tũkũrugũria na ici nĩ kũgwĩrĩha tũramĩrĩha nĩ tũgũka kũlaunch eha mwena wa Kakuzi Bitumbiri handu hegwĩtwo Nanga. Borehole ĩyo ĩna lita 26,000 every hour. Borehole ĩyo tũrakire hau. Borehole ĩyo nĩ kũhota kũhe up to 4,000 people maĩ, na maĩ macio nĩ tũkoma handover kwĩ Gatanga Water and Sanitation Company twarĩkia gũcaina chapter ĩno na twathiĩ twarugũria borehole ĩyo. Nĩ mũiguĩte project ĩtagwo Northern Collector Tunnel. Mũhunguru kĩnene mũno yumĩte mwena wa Maragwa gĩgoka gĩkaitĩrĩra maĩ haha hanyunda kaingĩ, na maĩ mau tũmarehete haha kĩgoro hetagwo Manyara, tũkamathambĩria hau na magathiĩ Nairobi. No nĩ ũndũ wa andũ a Mũrang'a kuga onao nĩ makwenda gacunjĩ ka maĩ mau, tũkĩruta maĩ hau magĩikũrũka Ndũnyũ ya Chege, na hau nĩ tũramakonekti na mũberethi ũcio mũkũrũ wĩikũrũkĩte ũgoka gũkũ mwena wa mũrĩmo ũrĩa magaikũrũka magathiĩ Mũkũrwe, Gĩthambia, Kĩũnyũ, kũu guothe Gĩthingiri, kũu guothe maĩ mau mothe nĩ magũthiĩ Na hĩndĩ ciothe ngĩribotera Inooro TV kuma Mabanda Gatanga kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ken